Aikari arĩa matũraga icagi-inĩ kuma hĩndĩ ya mbara ya Mau Mau kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na arĩa aingĩ nĩ njiarwa cia arũĩri wĩyathi arĩa matigirwo matarĩ mĩgũnda rĩu mena gĩtũmi gĩa kũgĩa na mwĩhoko. No twende kũheo title deeds, tũtirĩ na title deeds thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ, na no twende kũheo title deeds. Na makĩria nĩ tuonaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arabatara kĩngĩ ta kaloni, rĩngĩ wĩrwo ũrehe title yaku, nĩ tũkoragwo twĩna thĩna mũno mũno makĩria tũkĩona atĩ watioka title no ndũrĩ na harĩa ũngĩthiĩ gũkaruta. Nĩ twenda thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ andũ mateithio na title, na nĩgetha itũra rĩrĩ ritũ andũ mahote gũteithĩka, na andũ mahote gũkinyũkia, na andũ matuĩke andũ marĩ na hinya, atĩ ona ũgĩthiĩ na njĩra nĩ ũrĩiguaga kweri wĩna hinya, ona ũkaiguaga atĩ ona ũgĩthiĩ harĩa ũrathiĩ ndũrĩ na handũ ũngĩcoka na thutha. Gavana wa kaunti ĩyo Nderitu Gachagua nĩ aramerĩire atĩ nĩ ekũheana marũa ma mĩgũnda kana title deeds kũrĩ aikari othe a icagi icio. We have sat down with the County Land Management Board and we are coming up with a program for the survey and issuance of title deeds for all the colonial villages in Nyeri. Augĩte gũgĩkinya mwaka ũkĩte nĩ egũkorwo agĩkinyanĩria mũtaratara ũyũ ngwatanĩro-inĩ ya kamĩtĩ ya mĩgũnda bũrũri-inĩ. The challenge has been surveyors. Recently, the county government advertised for the position of four surveyors, and we are hoping that with these new four surveyors and working together with the County Land Management Board, we want to put the issue of issuance of title deeds to colonial villages in Nyeri a thing of the past. Aikari a icagi icio nĩ makenereire kĩĩranĩro kĩu. Aingĩ ao maciarĩirwo icagi-inĩ icio thutha wa aciari ao arĩa marũire wĩyathi kũheo ũikaro kuo. Nĩ makoretwo makĩyona ta matiganĩirio kuona atĩ matirĩ maheo mĩgũnda. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Kigo.